Rĩrĩa Kissinger agũtaragĩria ndeto ĩgiĩ kwĩhotanĩra, ndakorwo ndaguthũka ngathĩti ya Daily Nation karatathi ga page 11, hau niho hegũthekagia nĩ indo iria Mheshimiwa Kalonzo Musyoka andĩkĩire State House kana thingira wa iregi akĩenda cia wabici yake. Nĩ ndeto ngũkorwo ngĩgũtambũrũkĩria ndakinya page 11, nĩ tũindo twa wabici yake aretagia. Bas, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tarĩki 24 July 2024, mũthenya wa Wednesday. Ngathĩti ĩno ĩroiga Day of Defiance, mũthenya wa kũng'athia na kũregana na ũtongoria. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatano, ga gatandatũ na ka mũgwanja. Ĩkĩambĩrĩria karatathi ga kerĩ, ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria ũrĩa kũrahanaga gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ngathĩti ĩno ĩkiuga rũrũngani makĩenda mĩathanĩre mĩega mũthenya wa ira nĩ marakararirie uge wa President William Ruto na marathiĩ na mbere na kumĩra barabara-inĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No rita rĩa mbere kuma rĩrĩa maandamano mambĩrĩirie, nĩ maracemanirie na arũrũngani nao arĩa maranyita thirikari mbaru. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũngĩ kũrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano tiga Nairobi nĩ hamwe na Mombasa, Kisumu, Embu, Homa Bay, Nyeri, Kilifi, Lamu, Kisii, Nyamira na Kajiado. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ thigari iria irehoete na matharaita nĩ maraigire ma road block, ona ningĩ maratigĩrĩra andũ ũrĩa maraingĩra na kuma Nairobi. Ona ningĩ ngathĩti ĩno kũratuĩka nĩ ĩratarĩria atĩ borithi nĩ maretĩkĩririe arũrũngani arĩa mararĩ na kibikibi arĩa maranyitaga President Ruto mbaru gũkorwo magĩthiũrũrũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi makuĩte maratathi nĩ Ruto nĩ aheo ihinda arute wĩra, tuko nyuma yako, tumechoka na Gen Z. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kerĩ nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatatũ, nĩ mbica cia arũrũngani arĩa mararĩ kũndũ gũtiganĩte. Karatathi ga kana, ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ kũmwe nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano na kũrĩa kũngĩ gũtirarĩ na mĩrũrũngano. Tũgĩthiĩ karatathi ka gatandatũ na karatathi ka mũgwanja, ngathĩti ĩno ĩkĩandĩka nĩ youth protest, ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ na mbica ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano kũndũ gũtiganĩte, ona ningĩ ũrĩa kũrarangĩirwo. Tũgĩthiĩ karatathi ga kana na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mbunge ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩhĩtũkia mawatho matatũ o ta ũrĩa ĩrathirwo nĩ igoti ĩkorwo ĩkĩhĩtũkia gwa kahinda ka thikũ 120. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ kũringana na timu ya watho ya mbunge ĩraugire watho gũkorwo ĩkĩhĩtũka nĩ woyaga nginya ya mĩeri 60, I mean, nĩ oyaga nginya mĩeri 6 watara gũkorwo atĩ no nginya ningĩ wandĩkwo werũ, no ningĩ ũkorwo ũgĩtwarwo kũrĩ mũingĩ, ona ningĩ ũkorwo ũkĩhĩtũkio thĩinĩ wa mbunge. Na koguo igoti ũrĩa rĩraugire atĩ watho ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũkorwo ũkĩrorwo na thikũ 120 ti ndeto ĩngĩhoteka ona hanini. Tukirora maundu mangĩ, karatathi ga 10, ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ rĩu ndeto nĩ yumbũkĩte atĩ andũ arĩa makuire kũrĩa mwena wa Shakahola nĩ makoretwo makĩherithio ona kuohwo na mĩkanda nĩgetha mũndũ ndakae kũgeria kũra ehinge nginya akue. Kũringana na igoti rĩrĩa rĩrathikĩrĩria cira ũcio ũrĩa ũthitangĩirwo mũtongoria wa ndini ĩyo gwĩtwo Paul Mackenzie, kũratuĩka andũ arĩa makuire nĩ mohetwo na mĩkanda mwena wa magũrũ ona ningĩ ngingo, kũrĩa gwatũmaga atĩ maikaragio tũburi-inĩ nginya makue. Video ĩrĩa yonanagia ũhoro wĩgiĩ kũmbũrio kwa mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩronanirio thĩinĩ wa igoti ĩno, igoti rĩrĩ harĩa constable ũrĩa ũrarutaga wĩra Bernard Jeffo wa borithi aroigire atĩ ndarĩ ona ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Reke ndĩkie na page 11, harĩa ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Mũtongoria wa ũregani Raila Odinga mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ nĩaratanyagwo akorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ o rĩrĩa President William Ruto aratanywo gũkorwo akĩgweta ndundu ya ministers ake arĩa matigarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Odinga aracoka o rĩrĩa kĩama gĩake kĩa ODM kĩgayũkanĩte na njĩra nene makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩa mekwĩhutithania na ũtongoria wa Kenya Kwanza. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ Odinga nĩ acemanirie na President Ruto maita merĩ kiumia kĩu kĩrathirire, agĩcoka akĩũmbũka gũthiĩ kũrĩa mwena wa Dubai kũrĩa kũratuĩka atĩ President Ruto na Odinga nĩ makorirwo magĩtĩkania atĩ makorwo magĩthondeka timu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora iturwa iria ikũnengerwo kĩama gĩkĩ kĩa ũregani. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ timu ĩyo ya mwena wa Odinga yarĩ na cabinet secretary wa tene nĩwe Raphael Tuju, mũmbunge wa Suna East nĩwe Junet Mohamed, Senator Oburu Oginga ona ningĩ Joe Agel, na arĩa marĩ timu-inĩ ya President William Ruto nĩ hamwe na mũtongoria wa rĩngĩ Kimani Ichung'wa na mũtongoria wa Senate Aaron Cheruiyot. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ timu ĩyo nĩ yathire kũrĩa thingira wa iregi na makiuma manengeretwo iturwa inya, gĩturwa kĩa Energy, gĩturwa kĩa National Treasury, Public Service na gĩturwa kĩa Cooperative. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Odinga agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ timu ĩyo maũndũ marĩa yauma naguo mena Wycliffe Oparanya na Joho, nĩaraugire atĩ nĩaugire no nginya anengerwo gĩturwa kĩa maĩ, ũgima wa mwĩrĩ ona handũ ha kĩu kĩa gender na public service. Ningĩ nĩ kũratuĩka timu ĩyo nĩ yacokire State House kũrĩa manengeririo gĩturwa kĩa mining kana kĩa mahiga ma goro na gĩturwa kĩa maĩ. Daktari Ruto akĩmatarĩria kĩu anengerete Mount Kenya na nĩ amerĩire. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Odinga nĩ atiganire na gĩturwa kĩa ũgima wa mwĩrĩ thutha wa andũ ake kũmwĩra kĩu kĩna ngucanio nene makĩria. Kũratuĩka atĩ Odinga nĩ augĩte nĩabangĩte na akonania gĩturwa kĩmwe ekũnengera mũndũ ũrĩa ũkũiyũkio nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ no thutha-inĩ ũcio nĩ gwatuĩkire atĩ President William Ruto nĩ augire atĩ nĩ arenda gũkorwo ena ihinda mbe athondeke thirikari na ona ningĩ akorwo ebanga mũira wa kwambĩrĩria mĩario ta ĩyo. Ngĩrĩkĩrĩria ona page 11, ngathĩti ĩno ĩratarĩria former Vice President Kalonzo Musyoka nĩandĩkĩire thingira wa iregi akĩenda indo iria arenda ihĩtũkĩrio wabici wake nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ akoragwo akĩrũgamĩrĩrwo wabici nĩ thirikari. Kũringana na indo iria etĩtie 25 cia mũgũnda nĩ hamwe na glove cia gwĩkĩra moko, ona ningĩ sprinkler 10, magathĩ ma kwenja rũgiri, nĩ etĩtie macembe 5, nĩ etĩtie slasher, nĩ etĩtie gĩciko, agetia wheelbarrow 4, agetia pipe hose pipe 4, ona ningĩ nĩ iciko etĩtie 5 cia mũgũnda, ona ningĩ agetia mĩkanda, nĩ etĩtie mathanwa, ona agetia matok, ona ningĩ nĩ andĩkĩte indo ingĩ cia riko iria arenda wabici yake ĩnengerwo. Nĩ arenda riko rĩa kũruga, nĩ arenda gas cooker, nĩ arenda microwave, nĩ arenda tũciko twa gũkoroga cai, nĩ arenda iciko cia kũrĩa, ona nĩ arenda tũhiũ, nĩ arenda duster, nĩ arenda bucket ya duster, nĩ arenda ikombe, nĩ arenda thermos, ona nĩ arenda kanyamũ ga cumbĩ. Etagwo salt shaker. Thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 21, nĩ ndagucia mũno, ke tũgarũrũkĩre ngathĩti ya The Standard. Na nĩ ngatho mũthikĩrĩria, reke twambe tũrike thĩinĩ wa igathĩti rĩa The Standard na karatathi-inĩ ka mbere rũgano rũrĩa rwĩkĩrĩirwo na mbica ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ĩrekĩrĩra na ĩgekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na maabitha a borithi makĩiga ũgitĩri mũciĩ mũnene wa Nyairobi, nao arũrũngani mehĩtĩte na makauga atĩ nĩ no nginyagia tũrĩrũrũngana. Nakĩo kĩongo kĩnene kĩa ngathĩti ĩno gĩkauga "The Ghost Towns as Ruto CS", kana ndeto ĩno gũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩritũha. Igathĩti rĩrĩ rĩratarĩria karatathi-inĩ gaka ka mbere na rĩgekĩrĩra na rĩkauga atĩ oro rĩrĩ maabitha a kĩmbirarũ maraigĩte ũgitĩri thĩinĩ wa kĩharo kĩa Jomo Kenyatta International. International Airport gũkũ mũciĩ mũnene wa Nyairobi na kũndũ gũgwĩtwo Migori. Mũthenya wa ira nĩcio taũni iria cirakorirwo cikĩigua ũritũ wa mĩrũrũngano ya Gen Zs. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkarĩra no rĩrathiĩ na mbere na kuga nayo mbunge nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkorwo ĩkĩnengererio list ya cabinet secretaries na arĩa marabatara gũkorwo magĩgĩvetwo. No ona ndeto ĩno ĩgĩkĩraga ũhoro wĩgĩmainie na secretary arĩa marakorirwo makĩamũrwo, arĩa matanyĩte gũkorwo magĩkĩrorwo kana nĩ makinyanĩirie ikĩro. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga atĩ nĩ kũrarĩ na mogarũrũku thĩinĩ wa list ĩrĩa yarekereirio nĩ president. Karatathi-inĩ ga kana, ga gatandatũ na ka mũgwanja na ga kanana ona nginyagia karatathi-inĩ ga kenda nĩho ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo. Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩrekĩrĩra rĩkauga mũthenya wa ira thutha wa list ĩrĩa ĩratwarirwo kũrĩa mbunge, rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Rachel Ouma kana Rebecca Omamo rĩtirarĩ ho, na ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra nĩ ĩrekĩra na ĩkauga atĩ nĩ kũrarĩ na mogarũrũku. Gĩturwa kĩa minister wa defense gĩkĩnengererio mũndũ ũgwĩtwo Soipan Tuya, nake mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale agĩtwarwo kũrĩa kwa environment. Igathĩti rĩrĩ karatathi-inĩ ga kana nĩho rũgano rũrũ rwĩkĩrĩirwo na rũgatambũrũkio na njĩra nene. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtambũrũkia rũgano rũrũ karatathi-inĩ gaka ga kana. Tũgũcoka o karatathi-inĩ gaka magũrũ-inĩ nĩ hekĩrĩte ngari ĩmwe ĩrĩa tũngiuga nĩ nũmia thĩ, na ĩrĩa kũrakĩrĩkana atĩ nĩ ĩmwe ya arĩa marakĩonekana magĩtema itemi na njĩra nene ũhoro wĩgĩmainie na mĩrũrũngano, ona thengia wa gũkorwo atĩ ngari ĩno namba cia namba plate ciayo nĩ ihithĩtwo na ĩgathiũrũrũkĩrio nĩ nyanake. Igathĩti ĩno na ngari ĩno ĩkĩrĩtwo haha mũthemba wa Range Rover. Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩtambũrũkĩtie rũgano rũrũ magũrũ-inĩ ma karatathi-inĩ gaka ga kana. Tũgĩcoka o karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno, ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩra na ĩkauga atĩ nĩ igũtha kũrĩ President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ igoti inene nĩ rĩkoretwo rĩreganĩte na gũkorwo gũkĩamũrwo kwa Attorney General ũngĩ thutha wa kweherio kwa mũndũ ũgwĩtwo Justin Bidan Muturi. Igathĩti rĩrĩ rĩrekĩra na rĩkauga ũrĩa ũramũrĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Rebecca Miano. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria kũringana na Justice Lawrence Mugambi araugire atĩ President William Ruto ndakorirwo akĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire ona ningĩ kũheana itũmi njiganu cia gũtigithia mũndũ ũgwĩtwo Justin Bidan Muturi wĩra na ũrĩa ũratanyĩtwo gũkorwo agĩgĩtungata gwa kahinda ka mĩaka 5. Ngathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra nĩ ĩthiĩte na mbere na gũgĩtambũrũkia ũhoro wĩgĩmainie na wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ ũgwĩtwo Rebecca Miano na harĩa anakorwo atungatĩte igoti-inĩ. Nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno na gagatambũrũkia na njĩra nene magũrũ-inĩ ma karatathi-inĩ gaka ga gatatũ. Tũgĩcoka karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno, ndeto ĩngĩ ĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi gaka na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kanana ĩrekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM na ningĩ na mũtongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga. Ngathĩti ĩno ĩkiuga arĩ kĩgeri-inĩ kĩritũ mũno makĩria gĩa kĩharo gĩa kĩũteti ũhoro wĩgĩmainie na mĩeke ĩrĩa anengereirio. Ngathĩti ĩno gũkĩrĩkana atĩ mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro nĩ akoretwo atũngĩtio mbara ya ũregani kuma kona ciothe harĩ kĩama kana harĩ mwahũ wa Azimio ona ningĩ rĩrĩa kwĩna nditimũrano mwena-inĩ wa ODM. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra nĩ ĩratambũrũkia na ĩkauga atĩ ona thengia wake kuonekana akĩgeria kũregana na gũkorwo agĩtuma thiriti na President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ kuga atĩ ndarĩ thiriti na thirikari nĩ kũrekwo gũkĩgũtha ihiga oro rĩrĩ kũrakĩrĩkana atĩ nĩ makũna nĩ marakorwo magĩikara metha oro ĩmwe na president. Ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ga kanana. Na rĩu wĩtĩkĩre tumagare kũraya na Kenya nĩguo tũhinge ngathĩti ĩno tũgũthiĩ nginyagia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden na president wa Amerika kwĩyeheria ikereka-inĩ rĩa kũmatha ũtongoria wa bũrũri itena rĩa kerĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga rĩu deputy wake kana mũnyinyi wake nĩwe Kamala Harris nĩ akoretwo anyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno makĩria, na kũrĩa rĩu kũrakĩrĩkana atĩ nĩ ambĩrĩirie kambĩini yake ya gũkorwo akĩmatha ũthamaki wa bũrũri ũyũ. Igathĩti-inĩ rĩrĩ karatathi-inĩ ka 22 nĩ karatarĩria na gakauga atĩ mũthenya wa ira nĩguo ũrarĩ mũthenya ũrĩa ũrarutirwo mbeca nyingĩ mũno makĩria nĩ andũ a Democrat makĩruta mũigana wa ciringi birioni 10 na iria marakorwo makĩruta gũteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Kamala Harris gũkorwo akĩhota kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ, na kũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ rĩu gũkinyĩria haha kuma history ya bũrũri ũyũ nĩ atĩ mbeca ici nĩcio icangĩtwo harĩ mũthenya ũmwe kũringana na history ya bũrũri wa America. Gũkinyĩria rũcinĩ rũrũ mũigana wa mbeca iria icangĩtwo nĩ mirioni nĩ milioni nĩ mirioni 81 cia rũraya kana cia bũrũri ũyũ wa America, na iria igũteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Kamala Harris na ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nginyagia nĩ Atongoria matiganĩte ona ningĩ athaki a ngerekano na aini kuma bũrũri ũyũ wa Amerika. Ndeto ĩyo nĩyo ĩgũtũhingĩra karatathi-inĩ gaka ka 22 ũrĩa ngathĩti ĩikarĩte ya The Standard. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, gũtwĩhoka ona ningĩ gũtwĩtĩkia. Thaa 1 yatigia ndagĩka 15.